Kuhitukira ciira uria uhanditwo igoti-ini mbere ya mucirithania wa igoti ria injinia H.O. Barasa, bamiri ya Meshlam Theuri Mugo ni ihoete igoti riri kurugamia waki wa barabara ino kuona mugunda wao ni uhutitie barabara ino. Twogeraga haha uguo tukaumira haria tugathimira iria o hau tiri-ini ucio na niho hari kabara hari bara savia wa kuma Nyandarua kaunti ithuĩ tutumirwo tuke guku turore kana hena barabara ground nĩ tuona hena barabara ĩrĩho gatagatĩ wa namba 399 na namba 5608. Kuhana uguo MCA wa Kipipiri Paul Ngeche uria urekinyĩte ituura-ini riri ehariirie kuruguria uhuthiri wa barabara ino ni ugite ni egutia watho wa igoti. Igoti tugiruria injinia nĩ rĩa tuhe kutonda bamiri ĩrĩa ihutitio nĩ ũhoro ũcio wa bara mauga ya berugame na nĩguo mahote gukorwo makiaranĩria na nĩguo mahote ona igoti rĩkĩhote kuga atĩ bara ĩyo ĩkorwo ĩkĩrutwo. No nĩ ngwenda kuhimisha andũ aitũ atĩ ona twetereire igoti na matua ma igoti nĩ atĩ dalili ciothe nĩ ironania bara ĩho no nginya twathikire igoti. Ngeche nioritie aikari ya mwena uyu kugia na wetereri akiranira guthie na mbere na kuhingura barabara cia muingi mwena uyu gutekumakania mihinga iria aratungana nayo. Bara nĩ tukuhingurira andu tondu nikio ndaheirwo wira ucio andu no nginya tutigirire ni mona kiria kiao. Ciira uyu uri ukuruganitie bamiri ino na thirikari ya kaunti hamwe na mwandikithia wa mugunda kaunti-ini ya Nyandarua ugathikiririo tariki 18 mweri-ini uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.